Watho uria wacungiririo Urihia wa igoti ria gicunji gia 16 harĩ igana harĩ ũgũri wa ndawa cia tutambi iria ihũthĩkaga harĩ urimi wa indo ngũrani. Rĩu no uthiite nambere na guthongerwo ukĩrĩkana nĩ ũhotometie urimi na njĩra nene. We cannot have 16% on VAT on agro input and expect us to be competitive. This is clear. Okisegre Ojepat niwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkũria wa mboga na matunda rwa FPCK akiuga rĩu mũrĩmi erekeirio irima rĩa nduma na hathara. Kuringana na rũhonge rũrũ harĩ bata gũthondeka mawatho makũramata ũrĩmi ĩndĩ mawatho maya matikerekerio kũnyamaria mũrĩmi. Regulations are good. The problem we have with the regulation is when the regulation stifle businesses. Let's put regulations in place that facilitate ease of doing business. But we cannot work in an environment where you stifling business. Kuona kũrĩ na wongerereku wa indo iria iragũrwo kuma nja ya bũrũri, Ojepat akauga kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ no kũgũithia ngarama ya ũkũria wa indo itiganĩte mĩgũnda-inĩ. There is no way we will stop imports from Uganda and Tanzania or anywhere else from coming to this country as long as they meet our minimum threshold. It's law. It's WTO. We are signatories. We cannot deviate from it. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.